kana matimĩamũkĩrĩte. Kau nĩ cartoon karĩ ngathĩti-inĩ ya People Daily na no ũgĩthiũrũrũke makĩria ngathĩti-inĩ ĩno na ũkorwo ũgĩkamũkĩra. Rĩu tũingĩre thĩinĩ wa ndereti itũ mũthenya wa ũmũthĩ na tũranyitanĩra na mũgeni wakwa nĩwe ndagĩtarĩ Thuo Mathenge kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya kũgacĩrithia kana rũhonge rwa kũgacĩrithia ũthũrĩmi ona ũrĩmi gũkũ bũrũri-inĩ rwa KALRO, Kenya Agricultural Livestock and Livestock Research Organization KALRO. Ningĩ nĩ mũtongoria wa kĩama gĩa The New Democrats kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, mamwĩtaga no wa ngũkũ, no wa ngũkũ, no wa ngũkũ. Karibu sana gũkũ gwa Kameme TV. Ah, thank you Njoroge. Ngakena mũno. Nĩ wega mũno my brother. Welcome. Hey, many days. Many, long time. Ĩĩ. No nĩ ngatho. Na nĩ ngenaga mũno tondũ wĩra ũyũ nĩguo ũĩ completely. Thank you. Thank you, sir. Thank you. Nganyiha mũno. Thank you. Twambe Thank you. katuni gaitũ tũcoke o thutha hanini tũtanathiĩ mũno. Nĩ katuni gaitũ ka mũthenya wa ũmũthĩ karĩ ngathĩti-inĩ ya People Daily. Hihi wakona ũguo ũragataũkwo atĩa? Ah, katuni ĩno rĩ. Ũyũ nĩwe wĩtagwo Inspector General, General. Police. Kanja. Yes. Inspector General Kanja rĩ nĩ mũthuri mwega aumĩte gĩcagi gitũ gĩa kũrĩa gwĩtagwo Mathĩra na Kĩeni na wĩra wake nĩ mũritũ mũno ti mũhũthũ. Wĩra wa gũtuĩka Inspector General atĩ ũrenda kũrora andũ makene, ũrenda kũrora andũ arĩa angĩ maraigua ruo, ũrenda kũrora andũ arĩa angĩ makuĩte mĩcinga kuma gĩthaka-inĩ, ũrarora arĩa angĩ marahoya maraturia maru kanitha-inĩ, ũkahoya arĩa angĩ marahinya, ũkarora arĩa angĩ marahinyanĩrĩria. Maũndũ macio nĩ maritũ mũno, matirĩ itherũ. Wĩra ũcio ti mũhũthũ wa Inspector General. No Inspector General rĩ, o ũguo aroraga tondũ nĩwe ona mũborithi angiuma na kũu akorwo ena kũrĩa Budapest na kũrĩa Wajir na kũrĩa ũguo eke kĩũndũ kĩũru Nowe ũrĩ kĩragwo nĩ Inspector General. Koguo nĩ akoragwo na wĩra mũritũ wa kũruta, no nĩ tũramũria atĩrĩrĩ, arore rights ciothe cia Kenyans, arore andũ othe a Kenya tondũ nĩwe ũmarũgamĩrĩire thĩinĩ wa security, nĩgetha makahota kũruta mawĩra mao. Na akaroraga toguo biacara cia andũ cirathiĩ cikanangwo nĩ andũ, andũ makabunjabunja biacara. Tũroria Kanja arute wĩra wake in a transparent way na atakũgĩa na guoya wa ũ kana ũ. Okay. Geithia mwĩroreri. Nĩ wega mũno Njoroge wa Kĩmani, na nĩ wega mũno na njuge nĩ ndakena mũno mũthenya wa ũmũthĩ nĩ gũka gũkũ Kameme. Na mbere nyambe ngeithie andũ a kũrĩa gwitũ Rware, arĩa othe me kũu, arĩa maratwĩrorera, andũ othe kuma Ngong'u kinya Karĩbatura, nyũmba itũ ya Gĩkũyũ na Mũmbi, ona arĩa marĩ diaspora othe nĩ twamageithia, makorwo magĩtũthikĩrĩria na maigue ũrĩa tũkwaria. Na mbere Gĩkũyũ rĩ, tũiguane, twendane, tũthereme. Okay, thank you very much. Na ndereti itũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ ĩgũthiũrũrũka maũndũ-inĩ megiĩ ũteti o ũndũ ũmwe na ũrũmwe na ũiguano wa gĩtarũ kĩa Mount Kenya. Na ũkoretwo mũhari-inĩ wa mbere o kuma hĩndĩ ĩrĩa thirikari ĩno yambĩrĩirie, ona gũtanagĩa na Deputy President former Rigathĩ wa Gachagua kũhagũrwo kuma gĩturwa-inĩ kĩu, we no wambĩtie maũndũ maya. Tũtanamba gũthiĩ mũno, harĩa tũrũgamĩire warora gĩtarũ kĩa Mount Kenya, gĩũteti tũhana atĩa? Wa mbere Njoroge wa Kĩmani, reke njuge gĩtarũ gĩa gatagatĩ tũrĩ handũ hatarĩ hega, tũtirĩ nyama-inĩ, tũtirĩ rũa-inĩ, tũhana njagatha kahinda-inĩ gaka. No nyũmba ya mũmbi hĩndĩ ciothe rĩ, maũndũ marĩ gũkinya handũ hangĩ rĩrĩa mona ta mangĩthiĩ maingĩre irima rĩ, kana makinye mũico wa reri rĩ, ndinoiga mũico wa reri kũrĩa Nanyuki rĩ, nĩ manyitanaga na makaria na kiugo kĩmwe. No kahinda gaka rĩ, nĩ maronania mahurunjĩkĩte, marĩ mwena ũyũ, marĩ mwena ũyũ, nĩ mararumana o enyewe, magakorwo nĩo marahũrana. Koguo nyũmba ya mũmbi rĩ, ĩranindi ĩcokio mũkaro na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, nĩgetha tũkaragia mũgambo ũmwe. Njoroge wa Kĩmani, nyambe njuge njokie ngatho mũno nĩ Uhuru Muigai wa Kenyatta, tondũ rĩrĩa njũkĩrire rũcinĩ rĩ, tuoka na bara ĩthondeketwo njega mũno ta harĩa haitũ marũa harĩa Njoroge. Mathũkanĩro nĩ ma gũthiĩ na harĩa Moro na gũthiĩ agũthiĩ Nyĩrĩ. gwitũ kuma marũa wambata gũthiĩ na Bantu Africa, gũthiĩ na Bradgate, gũthiĩ Kĩganjo, gũthiĩ na Nyuki, gũthiĩ Isiũrũ, handũ hau ũrĩa harathondekwo hau gagũkorwo na hahana London. Na tiga nĩ Uhuru Muigai wa Kenyatta, ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, na andũ manyite mũno, tiga twarĩ na president wĩtagwo Uhuru Muigai wa Kenyatta, tũtingĩrĩ na bara ĩyo yũkĩte ũguo. Koguo tũgacokagĩria Uhuru ngatho mũno nĩ ũndũ wa gwĩciria ũhoro witũ na tũkamũthikagĩrĩria. Yes. Okay. Tũgĩcoka thutha hanini hau ngũgwetete 2023. Gũtiarĩ na thigithigi thirikari-inĩ ya Kenya Kwanza. Maũndũ mothe monekaga magĩthiĩ wega. No we ta Thuo Mathenge nĩ waharĩrĩirie mũcemanio kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a, wĩ mũtongoria wa kana patron wa rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ, na mũgĩkinyanĩria maũndũ marĩa makinyanĩirie, na o hĩndĩ ĩyo gũkĩrĩ andũ makiugire atĩ ũyũ nĩ mũngĩki ũrariũka. Mwaka mũhĩtũku nĩ warĩ mũhari-inĩ wa mbere kũharĩria kĩgomano kĩa Limuru 3 kĩrĩa gĩacemanirio nĩ atongoria. Ona hĩndĩ ĩyo thigithigi itiakĩrĩrĩirie kana deputy president na Rigathĩ wa Gachagua former na president matiahĩtanĩtie. Nĩkĩ wonete mbere ĩyo kĩrĩa gĩtonetwo nĩ mũingĩ ũrĩa ũngĩ? Nĩ wega mũno Njoroge, ngwenda kuga nyũmba ya Mũmbi, nyũmba ya Gĩkũyũ na Mũmbi, rĩrĩa kwarĩ 2023, nĩ ndaikirie maitho kabere ta mũtongoria, ta mũndũ ũheagwo kiugo nĩ Ngai ũrĩa mũtũmbi, Ngai witũ wa Kĩrĩnyaga, ngĩonio maũndũ matirathiĩ na mbere na njĩra njega na nĩ magũthiĩ maharaganĩte. Hĩndĩ ĩyo nĩrĩo kwarĩ na thĩna mũingĩ, wanake aitũ makĩhũrwo, makabrandwo marĩtwa ma mũngĩkĩ, na tũkĩona nĩ gũgũcoka o ũrĩa kwarĩ, anake manjirie kũragwo. Tũkĩona ũkora nĩ wakorwo mũingĩ, nĩ kworagwo ũyũ kũu, kũrĩa kũngĩ nĩ kworagwo ũyũ, borithi nĩ moraga ũyũ, ũyũ nĩ anyitwo. Na arĩa mareka maũndũ macio mothe Njoroge rĩ, nĩ Mũgĩkũyũ. Ngĩyũria atĩrĩrĩ, ĩ nĩkĩ gĩtĩrathiĩ na njĩra njega? Nĩrĩo ndetire athuri maigana ũna, na niĩ ndĩ patron wa Gĩkũyũ rĩ, nĩ ndoigire nĩ tũgwĩta mũcemanio. Na mbere ngiuga arũme mambaga magacira nĩgetha marehe atumia thĩiniĩ na nĩgetha marehe ciana thĩiniĩ. Na nĩrĩo hĩndĩ ĩyo 2023 ndetire mũcemanio ũrĩa warĩ mũnene wetirwo Kikuyu Men's Conference kũrĩa Keno. Na ũgĩũkwo nĩ arũme atheri, gũtarĩ mwana, gũtarĩ mũtumia, arũme makĩria ya 50,000. Nĩ twacirire na tũkĩũria hĩndĩ ĩyo mũndũ ũrĩa warĩ deputy president, tondũ nĩwe warĩ na kĩraũni, tũkĩmwĩra rĩu we rĩ, we nĩwe ũrĩ na kĩraũni, kwoguo twakũria wĩte mũgathe Uhuru Muigai wa Kenyatta, the former president, tondũ ndarĩ na kĩraũni kahinda gaka, wĩte athuri maigana ũna, wĩte anake na airĩtu maigana ũna, wĩte atumia maigana ũna, tũikare thĩ tũcire tũcokie rũĩ mũkaro rwa Mũgĩkũyũ. Nĩ ndanĩrĩire na ngĩanĩrĩra ũhoro ũcio. No Njoroge kũrĩkia ũguo rĩ, twanjirie kũhũrwo tũgĩtagwo mũngĩkĩ, tũgĩtwo marĩtwa mangĩ, tũgĩtwo marĩtwa mangĩ. Na mũndũ ũrĩa aratũhũra rĩ, nĩ ũrĩa tũrenda gũteithia. Na ndĩrenda gũkwĩra oma oma. Korwo Rigathĩ wa Gachagua ndatũhũrire hĩndĩ ĩyo, gũtirĩ mũndũ ũngĩ amũimpicire. No nĩ rũrĩrĩ nĩ rwagire gwĩka atĩa? Gũcokanĩrĩra. Na rũrĩrĩ rwaga gũcokanĩrĩra Njoroge rĩ, no wonire ma MP amwe nĩ marathiĩ gũthigana, magatuĩka akunyanĩri a Mũgĩkũyũ mwenzao Rigathĩ wa Gachagua. Tondũ gũtiarĩ na kĩ? Na ũrũmwe, gũtiarĩ na ũiguano. Ĩyo nĩ njĩra ĩmwe Njoroge ya gũkwĩra rĩrĩa andũ mahũgũkanĩra, mũndũ ũmwe arore mwena ũrĩa, ũrĩa ũngĩ arore mwena ũrĩa ũngĩ, andũ arĩa maumiaga nĩ arĩa makoragwo me haha gatagatĩ. Na rĩrĩa njogu ciahũrana rĩ, nyeki nĩyo ĩkoragwo na thĩna. Ũmũthĩ Mũgĩkũyũ aronania arathiĩ mathĩna maya, agakorwo na maya, agakorwo na maya. Tondũ nĩ twagire gũkorwo twĩ kĩndũ kĩ Kĩndũ kĩmwe. Kĩndũ kĩmwe. Koguo Njoroge, niĩ ndĩroria atĩrĩrĩ, kahinda gaka nyũmba ya Gĩkũyũ na Mũmbi, tiga ona ũhoro wa parties, regardless of parties, niĩ ndĩ na kĩama gĩakwa gĩtagwo TND, the New Democrats. Kũrĩ kĩama kĩa mũgathe Uhuru Muigai wa Kenyatta, Jubilee. Kũrĩ kĩa Mwangi wa Kĩũnjũri, kũrĩ kĩa Martha, kũrĩ kĩa ũrĩa ũngĩ, kũrĩ DP na kũrĩ iria ingĩ. Tũroria twambe tũtiganie ũhoro wa ciama ici tũraria ũhoro wacio ĩ, tondũ ciama ciothe rĩ, cithondekagwo na mũthingi wa kũbomu thirikari. No ndũngĩthiĩ gwetha thirikari rĩrĩa nyũmba yaku, mũciĩ waku, watiga ciana na nyina nĩ kurumana mararumana, nawe nĩ warumwo ũkiuma mũciĩ. Koguo niĩ ndĩroria kĩndũ kĩmwe, Gĩkũyũ, twambe tũriganĩrwo ũhoro wa ciama, twambe tũcokanĩrĩrie nyũmba itũ ĩarie na mũgambo ũmwe, na mwaria na mũgambo ũmwe nĩguo ũgatũma ithuĩ tũkiuge atĩrĩrĩ, rĩu gĩkĩ nĩ kĩama gĩkĩ nĩ gĩa Thuo TND, gĩkĩ nĩ Jubilee kĩa Uhuru, gĩkĩ nĩ kĩrĩa kĩngĩ, gĩkĩ nĩ kĩrĩa kĩngĩ, gĩkĩ ona nĩ DCP kĩa Rigathĩ. Andũ othe macoke, ũtige kũgĩa na ũthũ. Gũtirĩ mũndũ rũme, gũtirĩ mũndũ ũthũya ũrĩa ũngĩ. Nĩ tũgũkinya hau ha kĩama, no tũcoke harĩrĩ hĩndĩ ĩyo wambĩrĩria maũndũ maya 2023, hĩndĩ ĩno weka men's conference na wacoka woka wakorwo ũrĩ ũmwe wa harĩrĩria Limuru Limuru. 3, harĩ maũndũ marĩa mwaiguithanĩirie, na hihi nĩ mwageririe gũkinyĩra? Nĩ tuonire ona he hĩndĩ igongona rĩrariganĩrwo rĩarĩ rĩakĩ kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa Mheshimiwa Rigathĩ Maina Njenga augire no ende maranĩrie na Rigathĩ, nĩwe nĩwe baba witũ, nake akĩrũgama akiuga ndangĩaranĩria na andũ a ikundi itarĩ njĩtĩkĩrĩku. No hihi at a personal level kũrĩ makinya mwageretie gũkinya we kwanja kũgeria hihi kũiguithania Rigathĩ wa Gachagua na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta? Wa mbere, Njoroge, niĩ ngoragwo ndĩ patron wa Mũgĩkũyũ na niĩ hunjagia thayũ, na nĩ ndageririe mũno kwaria na Rigathĩ wa Gachagua nĩgetha mahote gũcemania na Uhuru Muigai wa Kenyatta. Ona Mũhuru tũkĩaria nake, no kahinda kau rĩ, andũ aya mationaga ta kũrĩ na ũhimu wa gũcemania, tondũ mũndũ wothe rĩ, mwena ũyũ na mwena ũyũ, onaga ta atangĩcemania na ũrĩa ũngĩ. Nĩkĩ? Kĩrĩa gĩatũmaga maũndũ macio andũ acio mage gũcemania rĩ, nĩ ũrĩa matihanĩtie 2022. Na nĩ ũkũririkana, Njoroge, ona after 2022 mbũri cia Uhuru na mũgũnda wake harĩa bypass. 2023. 2023. Wathire ũgĩcinwo na andũ makĩiya mbũri cia Uhuru. Na nĩ ũkũririkana ona hĩndĩ ĩyo 2022 ũrĩa bamĩrĩ ya Uhuru Muigai wa Kenyatta, kinya maitũ witũ ngina, ũrĩa aingagĩrio irumi-inĩ na kĩrĩa kĩngĩ. Rĩu koguo rĩ, andũ aya ngoro ciao rĩ ciarĩ na ruo. Ũyũ nĩ ahũrirwo, ũyũ nĩ arumirwo, ũyũ nĩ eragwo ndangĩtuĩka mũnene, ũyũ nĩ augire nĩ anyitĩtwo hĩndĩ ya thirikari ya Uhuru. Koguo ngoro ciao rĩ ciarĩ ona ruo rwa gũcemania. No ruo rũrũ, Kĩmani, rĩ, nĩrĩo twacokire tũgĩthiĩ Limuru Three. Limuru 3. Na ngĩaria na ngĩra andũ atĩrĩrĩ, nyũmba ya Mũmbi, twetana Limuru 3, tũnyite twambe twĩcirie. Gũtirĩ kĩndũ kĩa bata ta kwamba gũcokanĩrĩra, tondũ nĩ ndonaga andũ aya no marathiĩ makĩ maraihanĩrĩirie. No nĩ twendaga ngoro ciao ciĩke atĩa? Cihone, nĩgetha mahote kwaria. Twathiĩ twakinya stage ĩyo rĩ, ndonire hĩndĩ ĩyo na andũ arĩa matũhũraga rĩ, nĩ arĩa tũrenda gũcokanĩrĩria. Mũndũ ũcio akauga andũ aya matingĩcemania, nĩ waya maratingĩcemania, nĩ andũ a mũthemba ũrĩkũ ũrĩa maracemania, na nĩwe tũrenda gũcokeria, tũmwĩke atĩa? Tũmũteithĩrĩrie. Koguo ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, Njoroge, genesis ya Rigathĩ kũrutwo gĩtĩ-inĩ yanjirie kuma hĩndĩ ĩyo. Okay, thutha ũcio rĩ, mũthũa nĩ ũrengete igiri na Rigathĩ nĩ ahagũrirwo. Nĩ ũkuona ta harĩ na bata wa kũmũiguithania, igeria rĩu rĩarĩ ho kũmũiguithania na Uhuru Kenyatta? Njoroge witũ, nyũmba nini ĩciraga ũtukũ. Na ũngĩrora kuma hĩrĩa kwarĩ kwa independence, gũkĩheanwo uhuru 1963 na kũu. Gĩkũyũ gĩacokanĩrĩire gĩkĩgĩa na mũgambo ũmwe, gĩgĩsupport Jomo Kenyatta. Gũgĩũka Moi agĩcoka akĩingĩra, tũkĩhinyĩrĩrio, kahũa gagĩthira, macani magĩthira, barabara ikũiyũra pothole. Njoroge hĩndĩ ĩyo ngĩathire Thika Road ĩno rĩ, pothole yoka ĩgakũgũtha, ũkagũthwo nĩ ĩrĩa ĩngĩ, ũgakoraga ngari ciothe cirũgamĩte bara mwena ũyũ mwena ũyũ, itũrĩkĩte magũrũ. Tũgĩthiĩ tũgĩkinya 202, andũ othe Gĩkũyũ gĩothe gĩgĩ support Kĩbakĩ. Gĩa support Kĩbakĩ rĩ, nake Raila agĩũka akiuga atĩrĩrĩ, Kibaki tosha. Ngai nĩ wa magegania, Njoroge. Akũigagĩra metha ĩmwe na thũ ciaku. Atĩ Kĩbakĩ okire akĩigĩrwo metha ĩmwe na Raila na Kalonzo na arĩa angĩ, na gũtirĩ mũndũ ũrĩ wathurwo ta Kĩbakĩ 202. Ũrĩa athurirwo. In a very democratic way. Na gũtirĩ haro yagĩire, kwarĩ na wendani hĩndĩ hĩndĩ ĩyo. Nĩ ũndũ tondũ Gĩkũyũ nakĩo kĩarĩ kĩ? Kĩarĩ kĩndũ kĩmwe. Ona Uhuru arũgama rĩ, Gĩkũyũ no gĩa supportire ũ? No gĩa supportire Kĩbakĩ. Nake Uhuru acĩrĩkia kũhotwo nĩ Kĩbakĩ rĩ, anyitanĩre na Kĩbakĩ akĩanjia kũmũ support. Tũrathiĩ, Uhuru aroka, aratuĩka president. Uhuru atuĩka president rĩ, nĩrĩo arĩgathĩ aya maratuĩkire ma MP. Nĩrĩo andũ aya ũrona othe makĩaria, a Ndindi Nyoro maratuĩkire kĩ? Ma MPs, MP. Nĩ ũndũ wa Jubilee yao, ya Ya Uhuru. Uhuru. Na Uhuru rĩ, nĩwe wamakinyia hau makinyĩte, magatuĩka atongoria. Tondũ ti kũhota mahotaga nomination. Aca. And I'm telling you the truth. Jubilee, ona hĩndĩ ĩyo ya Jubilee, andũ arĩa mathurirwo ma MP, ti kũhota mahotete arĩa marĩ kuo nomination. Nĩkĩ? There was a lot of rigging. Okay. Kũbangwo. Nĩ kũbangwo mabangirwo nĩgetha matuĩke atongoria. Rĩu ngamoria atĩrĩrĩ, mariganĩrwo oro rĩu mũndũ ũrĩa wamabanga matuĩka atongoria. Gwakinya hĩndĩ ĩyo rĩ, rĩu kahinda gaka reke ngwĩre, mũrũ wa nyũkwa ona angĩthiĩ ahana atĩa, ona mũrũe nake, ona mũtemangane, ndagaga gũtuĩka mũrũ wa nyũkwa. Nĩ andũ makinyaga handũ makohanĩra mahia mao. Akoiga, nĩ ndakuohera we nĩ wanjĩkire ũũ, nĩ ndakuohera we nĩ wandunyire mũgũnda, nĩ ndakuohera we nĩ wandunyire mbeca, no tondũ ũrĩ mũrũ wa maitũ rĩ, nĩ ndeka atĩa? Ndariganĩrwo. Nĩ ndariganĩrwo nĩ maũndũ macio mothe. Ithuothe tũrĩ andũ a Gĩkũyũ na Mũmbi. Tũrĩ a ithe ũmwe na tũrĩ a nyina ũmwe, Gĩkũyũ na Mũmbi. Koguo haha rĩ, nĩ hakinyĩte stage Rigathĩ atige kwĩhũra gĩthũri, Uhuru nake etĩkĩre, andũ othe maikare thĩ tũrĩ Gĩkũyũ, Rigathĩ aikare hau, Uhuru aikare hau, Thuo aikare hau, Kĩũnjũri aikare hau, Ndindi Nyoro aikare hau, arĩa angĩ maikare, tũcire hamwe na anake aitũ na airĩtu aitũ, tũcire ũhoro wa bũrũri witũ wa nyũmba ya Mũgĩkũyũ. Na twarĩkia ũguo rĩ, reke ngwĩre, Njoroge, nĩ tũgacoka raini ya kũgĩa na ũtongoria, ona gũkĩragwo Gĩkũyũ kĩrĩ gĩkorwo kĩrĩ kĩmwe peke yake. Yes. Okay. Na mbere ya gĩthurano gĩa 2022, Gĩkũyũ kana mũingĩ nĩ wonekire ta wathire mwena ũmwe, na ũgĩtiganĩria mataro ma ndongoria marĩ ho arĩa nĩ hamwe na President William, President Uhuru Kenyatta, makĩhana ta mamũkararia na mamumũkwo. Na kĩhinda gĩkĩ nĩkĩo Akenya a gĩtarũ kĩa mahuti gĩkĩ nĩ maronekana ningĩ ta marorete njĩra ĩngĩ o ya gĩũteti emotionally. Ndeto ĩno ĩngũndirwo nayo atĩa? O ũrĩa marĩ emotional hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, handũ ha gũtua matua kũringana na wega na ũru, ũritũ na ũhũthũ wa ũndũ, rĩu tũcokete harĩa ha emotions. Atĩrĩrĩ Njoroge, 2022 niĩ ndarũgamĩte na kĩama gĩakwa gĩa TND, na niĩ ndiasapotaga Raila na Azimio, na ndiasapotaga Ruto na Kenya Kwanza. And I never voted for any candidate in the presidential elections. Kahinda kau rĩrĩa kwahanire ũguo rĩ, andũ aya othe rĩ, twageria kũmera ũhoro wa ũtongoria rĩ, gũtirĩ waiguaga. In fact, othe nĩo maigaga Ruto, Ruto, Ruto everywhere. Kĩhuhũkanio. Kĩhuhũkanio kĩu, emotions. Na nĩkĩo niĩ ndagire gũtuĩka gavana, ona ndĩ popular ũrĩa ndarĩ popular, nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo kĩ emotions. Niĩ ngĩmenyaga ona rigging ona vote ciakwa rĩ, no ũkora wekirwo. I was to win the governor seat in Nyeri County. Rĩu tũngĩrora maũndũ macio ũrĩa mathire rĩ, na tũrore kahinda-inĩ gaka tũrathiĩ rĩ, tũroria andũ aitũ hĩndĩ ya Jubilee gwathire atongoria arĩa mangĩatongoririe makinyie Gĩkũyũ handũ hangĩ, ta Mũtahi wa Kagwe, amwe angĩ metagwo a Mũrugi na arĩa angĩ, makĩeherio atongoria a Gĩkũyũ arĩa mangĩakinyirie andũ harĩa hangĩ. Na ũngĩrora kũndũ gwĩtagwo Gĩthumo rĩ, a Orengo na Anyang' Nyong' rĩ, mũndũ wĩtagwo Raila ndameheririe. Nĩ gwekagwo ũguo nĩkĩ? Nĩ mũndũ waroraga kũndũ kũraihu mũno kũrĩa agathiĩ. Gĩũteti. Gĩũteti. Na nĩkĩo ũiguaga gũkĩrwo atĩrĩrĩ, ona rĩu kũrathurirwo kĩ? Tũgege. Tũgege. Tondũ aya marĩ kuo rĩ, maingĩrire oro ũguo through kĩndũ gĩtagwo kĩ? Emotions. Emotions. No emotions ici rĩ, andũ aitũ nĩ maranindi marealize kahinda gaka twathaka na maica maitũ, gwĩkaga andũ na ũndũ na emotions, noguo andũ mekaga maũndũ na emotions. Ũkona mũndũ aruga irio ekĩrĩra ciana ciake poison, magakua. Na tũtige gwĩciria atĩrĩrĩ, gũkua no gũkua, no rĩrĩa weka ũndũ na emotions rĩ, wathũkia mũtũrĩre wa ciana ciaku, wathũkia future ya biacara ciaku, wathũkia ũiguano wa nyũmba yanyu, wathũkia ũiguano wa rũrĩrĩ rwanyu, ona wathũkia ũiguano wa nyũmba wa Gĩkũyũ kĩanyu na Kenya yanyu. Tondũ rĩrĩ, Kamau, emotion ici ciatũma andũ mage kũrora na kũu thutha rĩ, matiroraga andũ arĩa mathuraga rĩ, matiroraga history ya mũndũ ũrĩa marathura rĩ, no gũthura mathura. Makĩrĩkia ithurano immediately manjagia kuga aca, nĩ tũrahĩtirie. O Then rĩo. we ask ourselves, ithuĩ Gĩkũyũ rĩ, are we normal? Harĩ kĩndũ kĩũru na ithuĩ Kĩmeciria. Kĩmeciria? Tondũ kabira ici ingĩ ciothe rĩ, cionaga tũrĩ ogĩ mũno. No ũngĩkorwo ũrĩ mũgĩ atĩa, Njoroge, ũmũthĩ na nĩ ũrona wĩna right yaku ya gwĩka ũrĩa wagĩrĩire, ũreherwo kĩũndũ emotional, ũthurane na emotions, ũcoke rũciũ ugage atĩrĩ, ah, na nĩ twahĩtirie mũno, na nĩ twahĩtirie mũno, ũkauga atĩrĩ, eh, mũndũ tũtiamenyaga nĩ mũkora, mũndũ tũtia, na nĩ woĩ maũndũ macio mothe. So nĩ tũranindi twĩyũrie atĩrĩrĩ, Gĩkũyũ Gen Z aya itũ rĩ, ciana ici citũ rĩ, twacionia maũndũ ma gwĩkaga ũndũ na emotions. Na nĩkĩo ũrona Gen Z makiumĩra, Njoroge, tondũ mararora aciari ao, makarora brothers na sisters ciao arĩa akũrũ, makona andũ aya rĩ, anga mekaga maũndũ matambĩte gwĩciria. Nĩ tũroria kahinda gaka, Njoroge. Haya, ndĩrenda twambe tũgĩe rĩanĩrĩra rĩmwe rĩa wonjoria. Mwĩroreri mwende, tũthiĩte na mbere na ndagĩtarĩ Thuo Mathenge. Ũyũ nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa rũhonge rwa kũramata ũkũria na ũrĩmi gũkũ bũrũri-inĩ rwa KALRO, na ningĩ nĩwe mũtongoria wa kĩama gĩa TND. Na igũrũ wa mau mothe nĩ mwonjoria wĩ gatũ kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, na no tũrĩhĩtũkĩra maũndũ-inĩ megiĩ wonjoria tũkĩmenya naguo bũrũri ũrũgamĩire. No kwa ihinda rĩrĩ, hihi we wĩ mwendi wa mũthako wa ngundi? Ceceni ya K24 TV nĩ ĩrakũrehera ngucanio cia ngundi iria imemerekagio thĩinĩ wa televisheni ĩyo o mũthenya wa Jumamothi kwambĩrĩria thaa 11 cia hwaĩ-inĩ ceceni-inĩ ya K24 TV. Mũthako ũyũ wa Professional Fighters League PFL ũrakũrehera ngũthi cia ngundi, na nĩguo ũgagĩkorwo nawe ũgĩkena ũgakĩyonera ũrĩa mũthako ũyũ ũkoragwo ũgĩthakwo, na mũhotani ũhotani wa mũthako ũyũ to ngoga tu, aca, nĩ nginya kĩmeciria kũrĩ we mwĩroreri. Ririkanaga o mũthenya wa Juma thaa 11 cia hwaĩ-inĩ kũnyitanĩra na K24 TV ũkeyonera mũthako ũyũ ũgĩgũkinyĩra ĩmwe kwa ĩmwe, na nĩguo ũhote gũkorwo nawe hakiri ciaku ikĩ relax. Na tũgĩcokereria na mheshimiwa, nĩ wandĩkĩte marũa ica ikuhĩ, ũkandĩkĩra mheshimiwa Uhuru Kenyatta, ũkandĩkĩra mũthikabu Anthony Muheria, ũkandĩkĩra mũthikabu wa kanitha wa AIPCA Frederick Wang'ombe, ũkandĩkĩra mũthikabu wa kanitha wa PCA moderator Mutahi Thegũ, Ũkandĩkĩra Bishop Mark Kariũki ũkĩmera harĩ na bata wao kũharĩrĩria ta atongoria makũrĩkanĩte na mena gatũ na mahetwo gĩtĩo gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya, maharĩrĩrie mũcemanio wa rũrĩrĩ kana wa atongoria gĩtarũ gĩkĩ nĩguo kũrehe ũrũmwe na gwetha kĩhonia kĩa maũndũ marĩa marĩ ho. Ta tũthathaũrĩre ũhoro wa gĩtũmi gĩa kwandĩka marũa maya. Njoroge reke njuge o rĩngĩ, ngoro yakwa niĩ ĩkoragwo ĩrĩ Mũgĩkũyũ. I'm not a tribalist. No niĩ ngoragwo ndĩ patron wa Mũgĩkũyũ. Koguo niĩ wĩra wakwa nĩ wa kũrora gũcokanĩrĩria kĩ? Mũgĩkũyũ. Tondũ Mũgĩkũyũ rĩ, ũyũ rĩ, Njoroge rĩ, nĩwe ũkuĩte economy ya Kenya. Mũgĩkũyũ wathiĩ prison rĩ, no ithuĩ aingĩ. Nĩguo. Mũgĩkũyũ na rĩrĩa ũronire mathiko ma Gen Z moragĩtwo rĩ, no Gĩkũyũ kĩingĩ. Wathiĩ kũndũ kũmwe thĩinĩ wa thirikari rĩ, ũrathiĩ ũgakora Mũgĩkũyũ ahinyĩrĩirio, akĩhinyĩrĩrio, gũtikoragwo Gĩkũyũ kĩratongoria. Nĩguo. Na Kamau tũngĩthaka, no tũthiĩ ũguo tũhane andũ metagwo the, ma, metagwo the Igbos of Nigeria. Igbos of Nigeria nĩo marĩ population ĩrĩa nene mũno Nigeria. Nĩo marutaga president, nĩo makoragwo na economy nene, nĩo marĩ andũ a bata mũno maconsultagwo. But today, ndũngĩmaigua ona hamwe thĩinĩ wa Nigeria. Ithuĩ Gĩkũyũ tũngĩthaka, twage kũnyitana, gũkeragwo rĩmwe kwarĩ mũndũ wetagwo Mũgĩkũyũ. Njoroge ũngĩrora mũndũ wetagwo Mũmathai, ũthiĩ kwanyu gĩcagi-inĩ kweragwo kwarĩ kwa Mathai. Wathiĩ na kũrĩa kũngĩ kweragwo kũrĩ kwarĩ kwa Mathai. Mathai. Ona Nanyuki ona kũrĩa kũngĩ ona gwitũ kweragwo kwarĩ kwa Ona Mathai. Nairobi ĩno. Ona Nairobi kwarĩ kwa Mathai. Ona wathiĩ na gũkũ Mombasa Road kwarĩ kĩ? Kwa Kwarĩ Mathai. kwa Mathai. Nĩ kuga atĩa? Hĩndĩ ĩyo Mathai nĩo marĩ population ĩrĩa yarĩ nene mũno. No ũmũthĩ rĩ, Mathai acio matindĩkirwo, magĩtindĩkwo, gũtirĩ handũ maiguanagwo. Ithuĩ tũngĩthaka, gũtirĩ rumaga imera Merĩ. igĩrĩ. Ithuĩ tũngĩthaka, no tũninĩrwo kũruma gwitũ. Na tũkũninwo kũruma gwitũ nĩ ũndũ wa kwaga kũiguana. Na nĩkĩo Njoroge ndĩrekire ũguo ĩ. Ndarora ndona maũndũ ũrĩa mahana rĩ, ndĩrandĩka marũa. Marũa maya me haha rĩ, ndĩrandĩkĩire mũndũ wĩtagwo Uhuru Muigai Kenyatta. Tondũ kũringana na ũrĩa tũhana ũmũthĩ ithuĩ Gĩkũyũ rĩ, Uhuru wa Muigai wa Kenyatta nowe wĩna mũthĩgi wa Mũgĩkũyũ at the moment. Ndĩracoka ndĩrandĩkĩra Archbishop Muheria, Archbishop wa Nyeri Diocese, the larger, the bigger Nyeri Diocese. Tũrandĩkĩra mũndũ wĩtagwo Archbishop wa Ng'ombe wa AIPCA. Tũrandĩkĩra moderator Mutai, Reverend, Right Reverend Mutai Thĩgũ. Tũracoka tũrandĩkĩra wa, ũcio nĩ wa PCA. Tũracoka tũrandĩkĩra Mark Kariũki wa Evangelist Churches. Tondũ andũ aya othe rĩ, gũtirĩ handũ ũrona nyandĩkĩire Mũturukana. Ona gũtirĩ handũ ũrona nyandĩkĩire mũndũ ũngĩ, nyandĩkĩire Mũgĩkũyũ. Tondũ Gĩkũyũ rĩrĩa gĩacokanĩrĩra rĩ, gĩatuĩka kĩndũ kĩmwe rĩ, Kenya nĩ kũgĩaga na thayũ. No Gĩkũyũ gĩtarĩ hamwe rĩ, Kenya gũtigĩaga thayũ. Na rĩrĩa thayũ waga rĩ, nĩ indo cia andũ arĩkũ ithũkaga? Cia Nĩ cia Mũgĩkũyũ. Gĩkũyũ, tondũ nĩ ithuĩ economy. Tondũ wauma gũkũ ũthiĩ border, ũkoraga Gĩkũyũ na ũgakora Waria. Wathiĩ kũrĩa kũngĩ ũkoraga Mũgĩkũyũ na ũgakora Mwaria. No rĩu Gĩkũyũ gitũ rĩ, tũngĩthaka tũgũthiĩ tũhĩtũkĩtwo nĩ Waria. Njoroge ngwĩre kuma Keno, ona kuma Nairobi. Ũthiĩ ũthiĩte ũguo kinya rĩu gwitũ. Ũngĩrora petrol station iria ciothe ciĩkuo nĩ cia Waria. Waria acio maraka kinya rĩu factory cia avocado iria matarĩmaga kũrĩa gwitũ. Ĩ rĩu ithuĩ warora Isiri rĩ, yarĩ ya Gĩkũyũ. Warora Eastland rĩ, kwarĩ Gĩkũyũ. Nĩ matũraga kuo rĩu? Nĩ gũkĩingĩha tũraingĩha ĩ, kana nĩ indo tũragĩa nacio ĩ, kana nĩ indo citũ cirathira. Nĩ ũhoti wa kĩmbeca ũrathira. Nyita marũa maya. Nĩmo maya. Marũa macio nĩ wamona. Koguo rĩrĩa ndĩreta, ndĩrera Uhuru, manyitane na andũ a kanitha. Nĩ tondũ rĩrĩ, Njoroge, 2022, andũ a kanitha nĩ matũhĩtithirie mũno. Na tondũ andũ nĩ metĩkĩtie kanitha, nĩ merirwo atĩrĩrĩ, thirikari ĩno rĩ, ĩrĩ na Ruto rĩ, ĩrĩ na Rigathĩ rĩ, nĩyo njega. Ona njũragia andũ aya matindaga makĩrũa nĩkĩ, Rigathĩ na Ruto. Na nĩo matũhĩtithirie maũndũ maya mothe. Ũrĩtũhĩtithagia ũcoke ũtwĩrage atĩ hĩndĩ ciothe no haro no haro tũrarũa. Kanitha nĩ yathire ĩkĩhĩngĩca andũ a Kenya. Na tondũ nĩ yahĩngĩcirie andũ a Kenya rĩ, ona rĩu rĩ, gũtirĩ andũ angĩ neutral ta kanitha. Ona mekĩte ũrĩa mekire. Ona mekĩte ũrĩa mekire, gũtirĩ andũ neutral rĩu Aca. ta kanitha. Tondũ ũngiuga nĩ ũyũ kana nĩ ũyũ, kanitha nĩ neutral. Na ithuĩ tũthiaga kanitha nĩgetha tũhoe kĩ? Ngai. Na mũndũ nĩ athiaga akerira mehia make, na twĩ na ma, ona kanitha nĩ yonete, onayo kinya atongoria a kanitha makerira mehia mao. Na merira mehia mao rĩ, ona ithuĩ arũmĩrĩri rĩ, tũkerira mehia kĩ? Maitũ. Maitũ. Nĩkĩo ndĩrarehire ũhoro wa kanitha, nĩgetha kanitha rĩ, marĩ hamwe na Uhuru rĩ, tondũ nĩwe ũrĩ na mũthĩgi wa Gĩkũyũ rĩ, mete atongoria. Na njũrie andũ aitũ, tigai kuonaga atĩ tondũ mũndũ nĩ athiĩ nĩ acemania na Ruto, ũkonaga tarĩ mehia eka. Gũtirĩ mehia ekĩte ona hanini. Aca. 2013, 208, 207, kwarĩ na haro nene mũno yarĩ ya njũragano. No Uhuru rĩ, athire agĩcokanĩrĩria kinya Ruto na makĩiguana na gũkĩgĩa na kĩ? Na thayũ. Na thayũ. Na andũ nĩ matigage kuonaga atĩ tondũ nĩ wacemania, there is no enmity in politics. No Hakuna, interest. hakuna, no interest. Interest itũ ithuĩ tũrĩ Gĩkũyũ rĩ, mbere nĩ tũtongorie, tondũ niĩ ndiĩtĩkagĩra kwaga gũtongoria. Wa kerĩ nĩ economy itũ ĩkorwo ĩrĩ njega. Wa kerĩ nĩ security itũ ĩkorwo ĩrĩ njega. Wa kana nĩ ciana citũ cithereme, cithiĩ kũndũ guothe. Ũkauma mũciĩ wĩ Mũgĩkũyũ, no wathiĩ na kũu diaspora rĩ, wathiĩ gũkũ kũrĩ andũ angĩ rĩ, ũgatuĩka kĩ? Mũkenya. Mũkenya. Nĩgetha ũkahota kũmingo na kĩ? Na Na Kenyans each and arĩa every angĩ. person. Okay. Koguo ngũcokera o rĩngĩ, Njoroge, ndagũthaitha marũa maya ũmanyite ũmonie mwena ũyũ ũngĩ. Nĩmo maya. Mone. Mwĩroreri mwende, maya nĩ marũa marĩa mandĩkĩtwo nĩ Mheshimiwa James mũndũ ũgwĩtwo Thuo Mathenge, ndagĩtarĩ, na andĩkĩte tiwe kĩũmbe handũ-inĩ ha Kikuyu Men's Conference, nĩwe patron wa Mũgĩkũyũ, na agagĩkĩra kĩrore na haha thutha. Andĩkĩire atongoria acio twakorwo twagweta, kwambĩrĩria President Uhuru Kenyatta, agĩkĩũria kũgĩe na kĩgomano. Na ngĩcokereria harĩ we rĩ, kĩgomano gĩkĩ kũringana nawe kĩmeciria, ũratanya gĩkorwo kĩhana atĩa, tondũ hatirĩ handũ hihi tũngĩcemania ithuothe ta rũrĩrĩ tũikare thĩ. Nĩwamenya kwĩna njatũkano nyingĩ mũno, kũrĩ na irumi o ũcio ũrauga ciarĩ kuo 2022, nĩ ithiĩte na mbere makĩria, tondũ kwĩ mũndũ wĩtĩtwo Gakũnia, he mũndũ wĩtĩtwo Komerera, he mũndũ ũretwo traitor, na nĩũĩ traitor nĩ kiugo kĩritũ mũno. Mĩario ĩno Mũkunyanĩri. Ũramĩ envision kana ũramĩona ĩkũhanĩka, yagĩrĩire kũhanĩka na njĩra ĩhana atĩa? Atĩrĩrĩ Njoroge, rĩrĩa maũndũ mokire ma irumi, rĩrĩa maũndũ mokire mũndũ na mũrũ wa nyina kũrũa, rĩrĩa maũndũ mokire mũndũ akoya kahiũ agatheca mũrũ wa nyina na thutha, rĩrĩa maũndũ mokire Rigathĩ akarutwo nĩ andũ ake, makĩria kuma ona gwake, no rĩo bũrũri ũyũ Gĩkũyũ kĩonanirie atĩrĩrĩ, hena thĩna thĩinĩ wa mũtũrĩre. Na andũ aya rĩ, kuma Uhuru rĩ, na atongoria a kanitha rĩ, tũtirenda mete Limuru 3. Aca. Tũrenda mathondeke onakorwo nĩ kanitha-inĩ ĩmwe, kana nĩ cukuru-inĩ ĩmwe, matigete rũrĩrĩ ruothe. Nĩ mete atongoria ũyũ, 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 arĩa akũrũ, arĩa middle class, na arĩa angĩ anini. Othe yuthi metwo atongoria. Atumia na athuri maikare macire. Twacira twĩ kĩndũ kĩmwe rĩ, ũrĩa tũgacira rĩ, nĩ tũgatwarĩra andũ arĩa angĩ me kũrĩa kĩ? Mashinani. Na andũ aitũ nĩ makona atĩrĩrĩ, nyũmba ya mũmbi rĩ, nĩ yacoka rĩngĩ yanyitana, yatuĩka kĩndũ kĩ? Kĩndũ kĩmwe. Kĩndũ kĩmwe. Na andũ nĩ mohaganagĩra. Andũ nĩ mohanagĩra Njoroge. Njoroge rĩu tũngiuga ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo Uhuru rĩ, kana Rigathĩ nĩ augaga anga nĩ anyitithĩtio nĩ Uhuru rĩ. Kana Uhuru, kana nake Rigathĩ nĩ macinire kwa ũrĩa rĩ, kwa Uhuru na mbũri ikĩiywo rĩ. Maũndũ maya rĩ, angĩkorwo mũndũ nĩ ohaganĩra, nĩ tuohanĩire, tũkĩohanĩra Kalenjini na Gĩkũyũ makĩohanĩra. Twaririkana ũrĩa kwahanire Rift Valley rĩ, nũ ũtangĩohera ũrĩa ũngĩ? Koguo hena mweke. Hena mweke wa andũ gwĩka atĩa? Kuohanĩra. Kuohanĩra. Kĩrĩa ndĩrahoya, mũndũ nĩ ambe oine kanua ithĩgĩ. Ũtige kũrũgama mbere ya kĩng'ang'a, ũkaruma ũyũ, ũkaruma ũyũ ũkamwĩta kakũnia, ũkoiga ũyũ ndangĩthurwo akorwo ndakũingĩra kĩama gĩaku, karĩ we ũkoragwo na bũti ciothe iria cikoragwo cigĩthurana. Tũtige maũndũ ta macio. Maũndũ mamwe nĩ outdated. Marĩ ma kũraihu mũno. Andũ arĩa mekuo mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, nĩ andũ ogĩ. Na mararora andũ arĩa kinya magathura. Na ndĩrenda gũkwĩra Njoroge, ithurano cia 2027 itigakorwo ta ici ũronire 2022. People will not vote emotionally. Andũ nĩ magathura atongoria makĩrora rũciũ rwao. No nĩgetha andũ tũkamahe chance magĩe na fair, free, transparent elections, twambe tũcokererie nyũmba ya Gĩkũyũ na Mũmbi. Anake acio na airĩtu ũrona makiuga haki yetu. Nĩ ũronire mũirĩtu ũmwe hwaĩ akĩaria, araugire atĩrĩrĩ, arĩ diaspora, na mũirĩtu ũcio baba wao nĩ wa Mathĩra, nyina nĩ wa Kĩrĩnyaga. Araugire atĩrĩrĩ, o matirenda Ruto na matirenda Gachagua. Nĩkĩ kĩratũma andũ acio moigue ũguo? Tondũ nĩ maranjia gwĩka a lot of researches ũhoro wa andũ. Na ithuĩ tũngĩaga gũcokanĩrĩra rĩ, ĩ Njoroge, tũrĩgĩkira ithuĩ mũthuri na mũtumia nyũmba akire atĩ mũndũ ũrĩa ũrakuonia njĩra rĩ nĩ mwana, karĩ kĩĩ kĩahanĩkire thĩinĩ witũ? Tondũ rĩu icio nĩ ciana Ironania njĩra. Ciratuonia njĩra, na mwana ũcio rĩ, ona ndarĩ aroima gwaku nyũmba atĩ akĩrĩ na mũtumia kana arĩ na mũthuri, ndoimĩte, arĩ o gwaku nyũmba, no nowe ũrakuonia atĩrĩrĩ, we baba rĩ, mwĩna mami rĩ, maũndũ marĩa mũreka rĩ ti mega, tondũ nĩ marathũkia bũrũri witũ. Ona matirathũkia nyũmba yao, Aca. nĩ marathũkia bũrũri wao. Twakinyire ha ciana cigĩtuĩka nĩcio ciratũtara handũ ha ithuĩ tũtare kĩ? Tũtare ciana. Tũtare ciana. Tũkĩgeria gwetha nja ya kĩũria kĩu, ngũcokie 2023, thutha wa thirikari ĩno kuoya wathani, nĩ ũkũririkana minister wa hĩndĩ ĩyo wa ũgitĩri, Ndagĩtarĩ Fred Matiang'i, nĩ akorirwo akĩhana ta arokĩrĩrwo, no tũkĩona atongoria othe a gĩthii manyitana hatarĩ mũthutũkanio wa arĩa mathurĩtwo na mwena wa Kenya Kwanza kana mwena wa Azimio, na makiuga mwana witũ ndekũhutio, na ũhoro ũcio ũgĩkorwo ũgĩthira. Ica ikuhĩ nĩ tũronire minister, ona minister wa marĩa matũrigicĩirie, Barasa, ahana ta aremwo nĩ ũhoro wa ũgima mwega wa mwĩrĩ, na gũkĩoneka biũ nĩ ta arorete kũbutwo. Tũkĩigua Western nĩ yacemania, nĩ yaikara thĩ, na nĩ mauga mwana witũ ndakabutwo wĩra. No gwakinya nĩ hĩndĩ ya gĩtarũ kĩa Mount Kenya rĩ, ũgakora andũ nĩo marathiĩ na mbere. Ona thaa ici he mũthuri ũgwĩtwo Kamangũya wa kũrĩa Mũkũrwe-inĩ, nĩ arakorirwo agĩtindĩkwo kuma gĩtĩ-inĩ kĩa chairman wa ICTA. No atongoria Mount Kenya rĩ, nobody seems to care. Gũtirĩ mũndũ ũratuĩka bothered nĩ maũndũ marĩa marathiĩ na mbere mahutanĩtie. How different acio megũka rĩu manyitithanie rũrĩrĩ, tondũ acio no tũrĩ nao? Ah, Njoroge, rĩrĩa kwagĩire haro nene yarĩ kuo gatagatĩ-inĩ ka Mũnjaruo na Mũgĩkũyũ hĩndĩ ya Jomo Kenyatta, Gĩkũyũ gĩathiũrũrũkire gĩgĩcokanagĩrĩrio hamwe. Kwĩragwo nĩ muma maranyua, no Gĩkũyũ gĩacokanagĩrĩrio kĩ hamwe, na Mũgĩkũyũ rĩ akĩnyitana na agĩsupport Jomo Kenyatta. Kahinda gaka rĩ, waria ũhoro wa Barasa, waria ũhoro wa ũngĩ Matiang'i. Matiang'i, ndũrĩ waigua ona rĩ Matiang'i rĩrĩa ararĩ kuo e Minister of Security akĩhũra mũgĩthii wao. Barasa ũcio rĩ, arateithagia Mbaruya ciao ciothe o kũrĩa ciathiĩ, na mathiĩ wabici rĩ, maragia Kĩmbaruya. Ndakwĩra ũhoro wa Jomo Kenyatta, ũrĩa acokanĩrĩirie kĩ Gĩkũyũ. Gĩkũyũ. Ona gũcokanĩrĩria Gĩkũyũ, Gĩkũyũ kinya kĩamũhothagĩra mbeca, ciarehagwo na makũnia ikĩrehwo icaweri, ciumĩte o kũndũ o kũndũ. Na niĩ ndarĩ kuo hĩndĩ ĩyo, ndarutire ciringi 10. Gũtirĩ mũndũ ũtarutaga mbeca, tũkwĩrwo nĩ mumwa tũranyua wa gũcokanĩrĩria kĩ Kĩrĩma. Gĩkũyũ. No rĩu ithuĩ Gĩkũyũ rĩ, waingĩra harĩa waneneha rĩ, handũ ha gũcokanĩrĩria Gĩkũyũ rĩ, we nĩ kũhũra ũrahũra andũ aku kĩ, ũkĩmetaga tũkũnia, ũkĩmetaga indo iria ingĩ, ũkĩmetaga iria ingĩ. Rĩu mathĩna moka rĩ, andũ acio nĩ magũkorwo me hamwe nawe? Uhuru rĩ, okire akiuga ũhoro wa Raila 2022. Andũ makĩmũmena, makĩanjia kuga rĩu ũyũ nĩ kĩ, ũyũ ona ndabataire. Ona reke ngwĩre, gwathiagwo rĩmwe mĩcemanio niĩ ngaigua tha. Mũndũ okĩte gũthoma condolences ya Uhuru na Mama Ngina, ũkaigua andũ makiugĩria atĩ atũcokerie mĩgũnda yao, na maraugĩrĩria kĩ mũgĩkũyũ wao. No kabira ici ingĩ rĩ, itirĩ na maũndũ macio. Koguo niĩ kĩrĩa ndĩroria, nĩ tũhĩgĩte Gen Z, andũ a middle class, andũ a middle age, andũ arĩa akũrũ, nĩ tũhĩgĩte tũkona rĩrĩa wahũra mũndũ wa nyũmba yanyu, nĩrĩo wagaga andũ a gũkwarĩrĩria, nĩrĩo wagaga thigari cia gwĩka atĩa? Cia gũkwarĩrĩria. Cia gũkũgitĩra. O toguo ndoiga, 2023 tweta mũcemanio andetire Keno rĩ, marĩtwa marĩa marumanĩrwo rĩ, no andũ aya rĩ, korwo gũtiarĩ na maũndũ ta macio rĩ, Gĩkũyũ kĩangĩacokanĩrĩire, tũtingĩetĩkĩrire mũndũ ona ũmwe witũ ahũrwo nĩ kĩ nĩ mũndũ. No Nyitĩrĩrwo rĩu tũrĩ ahurunjĩku. Nyitĩrĩrwo hau, tũrũge ithaa nĩ tũgũcokereria na tũthiĩte na mbere na ndagĩtarĩ Thuo Mathenge, na harĩ marũa marĩa akĩandĩkĩte kũrĩ atongoria acio twakorwo twagweta, nĩ ahutĩtie Thaburi 133 mũraini wa 1 nginya wa 3. Arakiuga nĩ gĩkeno kĩhana atĩa hĩndĩ ĩrĩa andũ a nyũmba ĩmwe maikarĩte thĩ marĩ hamwe maiguanĩte. Arathingatithia wĩiguano wa gĩtarũ kĩa Mount Kenya. Tũkwamba gũikĩrio hanini tũrũge ithaa, tũgĩcokereria atwĩra we no etĩkĩtie mũgĩkũyũ no nginya athiĩ na mbere na gũtongoria, no hihi maũndũ ũrĩa mahana ground nĩ ta we wĩ mũgĩkũyũ ũrona itirwo ici itirĩ na kĩene, ũrabatara tio rĩera rĩega rĩa kũigithia. Hihi harĩ na bata ũrĩkũ wa gũkorwo mũgĩkũyũ arĩ na uge wa ũthii wa na mbere wa bũrũri? Ndũgacenjie mũtambo, tũrarũga ithaa tũcokererie. Ũrerorera Kameme TV. Gatano tarĩki 8 mweri wa kanana, kambuni